ithathaura magatheti thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 mũthenya mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa gatano na tukimulika nigetha tuone nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 nĩ mathĩna marĩa makoretwo mena President William Ruto. Nĩ akoretwo na mathĩna maingĩ ma gĩthirikari na mathĩna ma gĩsiasa kũmwenderea ile matamu ma wathani kuma kũrĩ Uhuru Kenyatta. Na ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka maũndũ maingĩ marĩa mang'etheire president. Na ngathĩti ĩkandĩka Ruto stumbles from one crisis to another. Atĩ rĩu mathĩna ma President William Ruto nĩ mathĩna matarathira, oi mathĩna-inĩ ũyũ agacoka ningĩ gũtoboka thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ. Kũrorete kũgĩa na ngucanio ciĩgiĩ budget ona magavana nĩ ndĩraigua nĩ maregete mbeca iria maragaĩrwo, maroiga mbeca icio mekwenda ikorwo ikĩongererwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũka gĩkorwo gĩa budget na ngucanio cia budget. Ũrikane ona mũingĩ nĩ wetereire kuona maũndũ megiĩ magoti marĩa megũkorwo makĩgathĩkwo thĩinĩ wa budget njerũ. Kũrorete ningĩ kũgĩa na ngucanio ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa IEBC. President nĩ arĩkĩtie kwamũra andũ arĩa mekũruta wĩra ũyũ. Nĩ amũrĩte chairman na commissioners matigarĩte gũkorwo makĩiyũkio nĩ mbunge. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũrehe thigithigi mwena ũyũ ũngĩ hena Raila Odinga ũrĩa wĩ thirikari-inĩ oigaga ndarĩ thirikari-inĩ no mũno na Raila Odinga agathiĩ na mbere na kwaria mĩario ĩrĩ mara rĩngĩ akera andũ ake mũthiĩ na mbere na kwaria mĩario ĩrĩa mũraria na ti mĩario ĩkoretwo ĩkĩario mĩega, nĩ mĩario ĩmwe ya kuonekana kaĩ mangĩthiĩ ũguo magarũrũke mũrũ wa nyina onake agacoka rĩu ningĩ kũrika oho akaria mĩario ĩroneka nĩ andũ mangĩcoka kũhũra about turn. Koguo ngathĩti nĩ ĩratarĩria mathĩna marĩa mothe president agĩkoretwo namo. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti nĩ ũraiga RSF's tragic mission. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa pilot mũ Kenya ũyũ nĩ erĩga kũragĩrwo bũrũri-inĩ wa Sudan. Kiumia gĩthiru nĩ oragirwo bũrũri-inĩ wa Sudan. Ndege ĩrĩa athiĩte nayo na kũroteka nĩ ndege ya RSF. Ĩno ndege nĩ yagũthirwo nĩ jeshi ya Sudan na ndege ĩno ĩgĩcoka kũhĩa yothe. Pilot wa Kenya na andũ angĩ kũratuĩka onao nĩ a Kenya gũgacoka kumbuka atĩ nĩ makuire hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩyo. Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩorotwo na jeshi ĩno ya Sudan nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ arĩa makoretwo makĩhe RSF ũteithio atĩ nĩ thirikari ya Kenya. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩgũikia maũndũ maya mothe kĩmũrĩ-inĩ. Ngathĩti ya People Daily, Judiciary under fire, gathi igoti rĩa kana rũhonge rwa magoti atĩ nĩ rũmũrĩkĩtwo rũhonge rũrũ rwa magoti rũratuĩka atĩ nĩ rũkoretwo na mahũthĩro ma kĩmbeca matarataũkĩka kana hihi ona tuge mahũthĩro ma kĩmbeca mataiyũkĩtio na nĩ kũratuĩka ciringi ta birioni 2 nĩ ihũthĩkĩte na njĩra teno. Na macio namo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ reke nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto ũrĩa citarĩirio ngathĩti-inĩ ya The Standard. Pilot wa Kenya warĩ na ndege ya mĩrigo ĩrĩa kũratuĩka atĩ athiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Ũyũ nĩ akuĩrĩire kũrĩa bũrũri ũcio wa Sudan thutha wa ndege yake kũgũthwo nĩ jeshi ya Sudan, ũndũ wa rĩngĩ ũcoketie kĩmũrĩ harĩ itemi rĩa Kenya bara-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ikehĩrĩria mũno bũrũri-inĩ wa Sudan. Ndege ĩno kũratuĩka pilot ũyũ arĩ nayo yarĩ mũthemba wa Boeing 727. Nĩ ndege ĩkoretwo rungu rwa itoi ici cia Sudan na yagũthirwo nĩ jeshi ya Sudan mũthenya wa mweri 3 mũthenya wa Jumamothi. Yagũthĩirwo Nyala Airport. Gĩkĩ nĩ gĩcigo-inĩ gĩa South Darfur. Kĩharo gĩkĩ kĩa Nyala International Airport ngathĩti nĩ nĩ kĩharo gĩa bata mũno kũrĩ arũi aya bara metagwo RSF. Pilot ũyũ ndarĩ wiki, nĩ arĩ na andũ angĩ amwe kũratuĩka nĩ a Kenya na nĩ kũroneka kaĩ yothe macokire kũragwo hĩndĩ ya tharĩkĩro ĩyo. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mĩĩrĩ yao yacokire kuoywo na ĩgĩtwarwo bũrũri-inĩ wa Chad. Ĩno nĩ mĩĩrĩ yathũkangĩte mũno na gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Chad nĩguo kũratuĩka atĩ yagũthũkirio nĩgetha ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũkũranĩka. Pilot ũyũ agetwo George Nyamondi na riboti ĩroiga atĩ nĩ akoretwo na thabarĩ nyingĩ akoretwo agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa Sudan. Nĩ akoretwo na ndege ĩno na nĩ akoretwo na thabarĩ nyingĩ bũrũri-inĩ ũyũ ũkoretwo tarũkangĩirwo nĩ bara. Andũ nake thĩinĩ wa sector ĩno arĩa marutaga wĩra ũyũ gũkũ kwa ndege maroiga Nyamondi atĩ nĩ pilot mũhĩgĩrĩru mũno wĩra-inĩ wake na nĩ mũndũ ũtarĩ ngucanio, nĩ mũndũ ũtarĩ thigithigi na gũkerwo atĩ kwao nĩ kũrĩa Lego mwena wa Siaya. Ndege ĩno yagũthirwo RSF kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩno ndege yagũthirwo RSF nĩ macokire kuma Khartoum mũciĩ mũnene wa Sudan na moigĩte ĩno nĩ tactical retreat, makiuga mekĩte ũguo kĩmĩbango. No mũnene wa itoi ici wĩtagwo Mohamed Hamdan Dagalo nĩ ahĩtĩte akoiga no nginya acokie mbũtũ yake ya bara kũrĩa Khartoum na akoiga atĩ gũtirĩ mĩario ekwenda kũgĩa nayo na thirikari ya Sudan. No na gũtari ũguo ũma wa ndeto nĩ atĩ jeshi ya Sudan nĩ ĩkoretwo ĩkĩhotereria arũi aya bara RSF na RSF kũratuĩka nĩ kũingatithĩtio kuma icigo imwe iria marahotete kwĩgwatĩra. He hĩndĩ RSF ĩrathiĩte nginya ĩkoya na ĩkegwatĩra thingira wa irĩki kũrĩa bũrũri wa Sudan, no rĩu jeshi ya Sudan nĩ ĩhotete kũmarutũrũra na ĩgacoka
kũmaingatithia biũ rĩu RSF macoketio o nginya kũndũ gwĩtagwo Omdurman kũrĩa gwĩtagwo Darfur ũndũ ũmwe na kũndũ gwĩtagwo Kordofan kũu nĩkuo matwarĩtwo no nao ngathĩti ĩno rĩga matikĩrĩte oro ũguo aya nĩ andũ marageria kwĩyũrĩria na njĩra ya gũikia drones iria ciĩna matharaita na kũratuĩka ici drones nĩ macitũmĩte tharĩko-inĩ ciĩgo-inĩ cia maguta depo cia maguta igakorwo ikĩgũthwo nĩ drones na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte gũkorwo kwĩna hathara nene na gũgakorwo kwĩna mĩaki oho onao aya RSF nĩ makoretwo makĩgeria kũhũra kĩharo kĩnene kĩa ndege kũrĩa Khartoum magĩciria ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgirĩrĩria mĩhang'o yothe ya ũkui RSF oho no marageria kũhũra kambĩ cia jeshi kũndũ gwĩtagwo Kasala na kũndũ gwĩtagwo Kenana thirikari ya Sudan nĩ ĩkoretwo ĩkĩũruta thirikari ya UAE makoiga aya nĩo makoretwo makĩ RSF matharaita no nĩ tũcokie kĩmũrĩ kũrĩ bũrũri wa Kenya tondũ naguo nĩ bũrũri ũkoretwo ũkĩorotwo maũndũ-inĩ maya mothe pilot ũyũ Mũkenya mũtwari wa ndege ĩno ya RSF oragirwo hĩndĩ ĩrĩa itemi rĩa Kenya maũndũ-inĩ maya mothe megiĩ ngucanio cia Sudan nĩkoretwo rĩkĩmũrĩkwo na maũndũ maya magĩkorwo nĩ marĩrĩirio mũno ica ikuhĩ Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ aragwetete akoiga atĩ President William Ruto nĩ mũthiriti na mũtongoria wa itoi cia RSF wĩtagwo Hemedi na atĩ ũyũ no mũruna wake wa kĩbiacara na maũndũ maingĩ makoretwo magĩkwo tondũ William Ruto thũgũrĩ-inĩ cia maũndũ maya ma biacara na mũnene ũyũ wa RSF Gachagua nĩ aroigĩte atĩ thahabu cia magendo kuma Sudan ikoretwo ikĩgererio gũkũ Nairobi igathiĩ kwendio kũrĩa Dubai na atĩ mbeca ici cia magendo maya ma thahabu nĩcio icokaga gũcoka kũrĩ RSF na nĩcio makoretwo makĩhũthĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũgũri wa matharaita Gachagua akoiga atĩ ena ũira ũyũ wothe na akoiga atĩ mwĩyendo wa President Ruto nĩguo ũndũ ũrĩa ũthũkĩtie mbica na ũkarũgamia kĩrũgamo gĩa Kenya maitho-inĩ ma thĩ yothe na akoiga President William Ruto arekĩra bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ nĩgetha akorwo agĩteng'eria mwĩyendo wake eta mũndũ kĩũmbe Gachagua nĩ atarĩirie ũrĩa atũmĩtwo nĩ President Ruto gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kwamũkĩra Hemedi ũyũ mũnene wa RSF na akoiga atĩ erĩtwo agĩre Hemedi kĩharo-inĩ kĩa ndege KJKIA atĩ tondũ Hemedi hĩndĩ ĩyo arĩ Vice President wa kũrĩa Sudan na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ no amũkĩrirwo airport-inĩ nĩ mũrũnawe ũrĩa wakĩrĩ Gachagua tondũ nake hĩndĩ ĩyo arĩ Deputy President bũrũri-inĩ wa Kenya Gachagua akoiga atĩ nĩ amũkĩrĩre Hemedi na agĩcoka akĩmuoya ĩmwe kwa ĩmwe akĩmũtwara nginya kũrĩa State House no atĩ amũkinyia hau Gachagua nĩ erirwo ehere biũ mĩario-inĩ ĩrĩa yathiaga na mbere na akoiga eheririo tondũ ndereti ĩrĩa yarĩ metha-inĩ ndĩarĩ ndereti ya kũguna bũrũri wa Kenya yarĩ thũgũrĩ ya biacara ĩno ya thahabu Gachagua aroiga korwo maũndũ marĩa maragĩrĩrio nĩ President William Ruto na Hemedi marĩ maũndũ ma bũrũri ndangĩaingatirwo no aingatirwo tondũ maya matiarĩ maũndũ ma kĩbũrũri marĩ maũndũ ma biacara yao private State House kuma hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aririe mĩario ĩno andũ aingĩ nĩ mehokete atĩ State House nĩ gũgĩkorwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ ndũmĩrĩri oro na ĩmwe yanakorwo ĩkĩrutwo kuma kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ona andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria cia ũma wa ndeto ĩno yarĩtio nĩ Gachagua no ona andũ magĩthiaga na mbere na kũũria ciũria ici gũtirĩ ndũmĩrĩri ĩrĩ yarutwo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege ndatarĩria gĩkĩ kĩa Nyara ngathĩti ĩno rĩga nĩ kĩharo kĩa bata mũno kũrĩ RSF gũkũ Nyara nĩkuo matharaita ma RSF macokaga gũtuĩka nĩ mekũingĩrĩrio na biacara ya magendo maya ndagwete ma thahabu ĩhotithagio nĩ kĩharo gĩkĩ kĩa Nyara oho kĩharo gĩkĩ nĩ kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa rũia mbara RSF magĩa nguraro na nĩ marenda kũmbũkio makaheo ũrigiti nja wa bũrũri wa Sudan makoragwo makĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ kĩa Nyara mbica cia drones nĩ ironania atĩ RSF nĩ mathondekete kĩharo gĩkĩ wegega na magaka nginya ciĩgo cia drones ici cia mbara kũrĩa macigaga na no mathondekete depo cia kũhithia matharaita ona matharaita mao makoretwo makĩhithia kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩgetha makiuma ndege-inĩ magagĩcoka gũtuĩka nĩ mekũingĩrio o hau hakuhĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kũratuĩka nĩho pilot wa Kenya agũthĩirwo ndege ĩno kũratuĩka yagũthirwo yothe ĩgĩakana na nĩ yacokire yothe gũthira gũtarĩ kĩndũ kĩngĩacokire gũtuĩka nĩ gĩkuoyo ndeto cia aira nĩ iroiga atĩ nĩ kwagĩrĩ na mĩtuthũko ĩtatũ mĩnene hĩndĩ ĩrĩa ndege ĩno yagũthagwo kana hĩndĩ ĩrĩa yagũthirwo oho nĩ kũratuĩka atĩ ndege ĩno hĩndĩ ĩno yakuĩte matharaita ma kũhũthĩrwo nĩ RSF kana nĩmo yatwarĩte kũrĩa bũrũri wa Sudan na hihi matharaita maya nĩmo macokire gũtuthũka baadaye na nĩkĩo andũ maroiga maiguire mĩtuthũko ĩtatũ mĩnene aira nĩ maroiga thutha-inĩ atĩ nĩ macokire kuona ngari ĩtarĩ humbĩkanie ngari ĩrĩa ĩtagwo open top atĩ ĩkuĩte mĩrĩre yaroretio hihi kũrĩa Nyara Teaching Hospital ndege ĩno nĩ kũratuĩka ati yombete ĩkĩũmbũkaga na yekĩte ũguo maita matatũ na ĩkĩũmba rĩa gatatũ nĩguo yacokire kũgũthwo na ĩgĩakana yothe Al Jazeera o nĩ macokire kũruta report na makiuga atĩ ndege ĩno yarĩ na matharaita ma gũthiĩ kũhũthĩrwo nĩ itoi ici cia RSF Kenya nĩ yũkĩrĩirwo mũno nĩ kuoneka ĩgĩteithĩrĩria itoi ici cia RSF mwaka wa 2005 hĩndĩ ya President Moi wa Kibaki Kenya nĩ yarĩ na kĩrũgamo kĩega tondũ Kenya nĩyo yatongoretie mĩhang'o ya wethi wa thayũ kũrĩa Sudan no ũndũ ũcio nĩguo wacũngĩrĩire ngirimiti ĩrĩa yaninire mbara ya mĩaka 20 Sudan no rĩu Kenya
Kenya ikorotwo na njira itari njega. Kenya ikiragwo ati niwe iracogera bara Sudan na njira ya guteithiriria ito ici cia RSF guku Nairobi. Ni kwa andu aya RSF marokite kuga ati ni mathondeka thirikari ya kando ya bururi wa Sudan. Kuma hindi yo Sudan ni acokire gwikirira indo ciothe cia kuma Kenya mukana nginyagia hindi iria president oigite ati macani ma Kenya no maragurwo bururi wa Sudan. Sudan yoigire gutire kindu oro na kimwe ginya macani gutire kindu ona kimwe gia Kenya giguko gikingira bururi-ini ucio wao. Ndege ino ya guthirwo kuratwika irari rungu rwa rugamiriri wa RSF kana no ni ndege yao. No mbere ndege ino kuratwika yari registered bururi-ini wa Kenya. Ogwo mbere ndege ino yari ya bururi wa Kenya. No ni kuracoka gutwika ati ni acokire gukanjirwo registration ya bururi-ini wa Kenya igitwika ati ni yandikithirio kuria Tajikistan. No gwacoka gwatwika ati warora mandiko maja na mathini matararingana tondu maja makiuga ati ndege ino ni ya Tajikistan, mandiko mathini maroiga ndege ino no ya Kenya. Haha niho hena nganja na ndege ino igataririo wega ni ndege ikoretwo na icanjama ona he hindi yekite maundu ma kugegania kuria bururi-ini wa Rwanda. Macio mothe ni maundu maratario ni gatheti ino ya The Standard. Githie maundu-ini mangi maria me gatheti-ini ino riu ataramu maundu ma ugima wa mwiri marutite mukana wa wongerereku wa mwambururuko wa murimo wa polio na murimo wa githuku bururi-ini wa Kenya agikorwo thirikari ya Kenya ndigukorwo ikiongerera mbeca cia njanjo. Kenya ikoretwo ikiheo uteithio wa njanjo ni dollars no riu uteithio uyu wa njanjo rorete gukinya muthia na ni undu wa uteithio uyu Kenya ni hotete kweheria ugwati wa murimo wa polio. Na polio ni murimo muri urehaga wonje na ciana iria ciaciaragwo miaka-ini ya 70s na 80s. Aya aingi ni macokire kuhotomio ni murimo uyu wa polio onaya ni andu matuire na wonje wa polio ginyagia muthenya wa mothe. Thi yothe mihango ikoretwo iri ya kunina na kuhukio polio kaimana na polio igithira ugikorwo wi murimo wa keri kuninwo thiini wa thi. Murimo wa mbere uria waninirwo wari murimo wa muhari uria witagwo wa smallpox. No riu ni kuragia na ugwati wa polio gutherema o ringi bururi-ini wa Kenya. Nikio ataramu mararuta mukana makoiga thirikari no nginya yongerere mbeca cia njanjo. Kwaga uguo twahota gukorwo maundu maria mothe twotete gwika ma kuhurana na murimo wa polio mahota gucoka gutwika ni maundu ma tuhu. Kenya no nginya ikorwo ikiongerera kigina gia kugura njanjo cia kuhurana na polio ona kungicoka gukinyanira ati donors matiratuhe uteithio uyu wa njanjo. Tayari kwina riboti iroiga ati counties nyingi itire na njanjo cia bata iria ni hamwe na njanjo ya murimo uyu wa polio na nikio kiuru giki gikiri kia magegania ngirikia na maria me gatheti-ini ino ya The Standard. Riu wa Kenya aria maretha mawira ma borithi marikagia applications cia online. Uguo niguo undu uria mweru wendekithitio ati proposal kana kwina proposal ati andu aria maretha mawira ma borithi marikagia applications online. Ino ni proposal tayari ineanitwo kuri Attorney General na no ineanitwo kuri Minister wa Interior na nikuratwika undu uyu urenda gwikwo nigetha maundu ma gukumania woyani-ini wa borithi macoke gutwika ni mekuhukio kana makinya muthia. Douglas Kanja Inspector General wa borithi we ni aroiga uyu ni undu wiho na koiga woyani uri ungi uri ukagucungirirĩa wa borithi maya ni maundu marikwo online. Inspector General wa borithi ndeto-ini ino ni aroiga ati kana athite gutariria ndari cieria uria borithi hana. Akoiga ati andu aria aingi ruhonge rwa borithi no ruri rwa Kalenjin ni aingi borithi-ini mena abitha 20,800 macoketwo ni gikuyu mena abitha 17,300 nao Abaluya ni agatatu mena abitha 8,660 ni maheanite ndari icio ciothe. Kumbe ni kuri nginya borithi uhindi no borithi ahindi no iri tu. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard ngĩũka nĩ tũkũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Na ngĩũka no ngũkwĩra ndeto ya bengi ya NCBA o rĩngĩ. Ĩno nĩ bengi ĩrĩa ĩrakũnengereria mbeca nĩgetha ũgũre macini kana ngari ya wĩra nĩyo ĩtagwo asset finance. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere na wa kerĩ wa bata nĩ atĩ wĩna bengi ĩno we ũrakenera account ĩna no monthly fees account ĩtarĩ na matinio marĩa matinagio ma kawaida. Omega Mabati Domu Zaidi igoro guthakarani ugemu wa Omega Mabati Domu Zaidi mafati mokete na marangi mwanya mwanya makuguciriria a colorful skyline with Omega Mabati Domu Zaidi. Uthaka uyu ugakorwo uri thiini wa Omega Box Profile, Omega Corrugated, Omega Roman Tile na Omega Versatile. Etia order yaku kuhitukira 0715 33 44 44. Kameme We wafata muno kuri ithui Kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho na riu niguo tumatire mwetu makiria nituretha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we
niguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũbarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayoka Moige nĩ thinashara na ndagĩka 49 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru Day Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Meme Kayoka Moige Meme Kayoka Moige Kameme Kayoka Moige. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, hole gigacokereria nigetha tuthi na mbere kumurika maria megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa icio gwarĩ thaa ĩmwe gatigia ndagĩka 10 nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno. President William Ruto nĩ mũndũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩ mũndũ wĩna mathĩngĩthĩ maingĩ, na ngathĩti-inĩ roiga ndaroneka ena kĩhurũko tondũ atĩ president aroima thĩna-inĩ ũmwe agacoka ningĩ akaingĩra thĩna-inĩ ũrĩa ũngĩ. President Ruto nĩ akorete thĩinĩ wa hiũkanio kuma hĩndĩ ĩrĩa oire wathani kwĩ Uhuru Kenyatta, kuma magoti-inĩ kũrĩa thirikari ĩkoretwo na magũtha na tirita rimwe na timaita merĩ. Ningĩ nĩ erĩga gũkorwo na mũtindĩko wa Gen Z o nginya rĩu maũndũ marĩa mangĩtwo nĩ maũndũ ma siasa ta mũruna wake ũrĩa rĩu makoretwo mena Raila Odinga. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoretwo akĩaria mĩario tarataũkĩka, nĩ mũndũ ũkoretwo akĩaria mĩario mũgarũka marakoiga thirikari-inĩ rĩngĩ akoiga nĩ marebanga nĩ ũndũ wa mwaka wa 2027. Raila ndakoretwo akĩmenyeka wega ũrĩa arenda. Thĩna mwerũ haha ngathĩti ĩno roiga atĩ nĩ ũgũka nĩ ũndũ wa wamũrani wa commissioners a kamĩtĩ ya ithurano, kamĩtĩ ya IEBC. Aya nĩ arĩa president amũrire kiumia gĩthiru thutha wa ciagago cia mĩaka ĩrĩ. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩho tayarĩ kwĩ maũndũ mangĩ nginya mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda, koguo andũ nĩ maratanyĩte na mageterera ũhoro wa wamũrani wa maũndũ maya ma IEBC nĩgetha makinye mũthia. No president akĩamũra mũtongoria wa IEBC nĩ aratagararĩte marĩtwa marĩa moĩkaine mũno ta rĩtwa rĩa Anna Madi ũndũ ũmwe na Charles Nyachae. Kwanja ũyũ Nyachae nĩ agwĩtagwo mũno ta mũndũ ũngĩkorwo akĩneo ũtongoria wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC. No president nĩ aracokire kwamũra mũndũ ũretwo Erastus Ethekon, ũndũ ũrĩa andũ aingĩ mataratanyĩte, na ngathĩti ĩno raiga rĩu gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtigĩtie tu o gũkindĩrwo kũrĩa bunge. Ho president nĩ amũrĩte commissioners atandatũ a kamĩtĩ ĩno ya IEBC arĩa nĩ hamwe na Anderito thaa ici ũguo nĩ registrar wa ciama cia gĩũteti. No rĩu gĩkundi kĩa ũrori wa maũndũ nĩ kiugĩte atĩ oro rĩu nĩ gĩkwenda riboti ya wamũrani ũyũ wa IEBC ĩcabithio, na gĩkoiga ĩno nĩ riboti ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩanĩkwo mũingĩ-inĩ, atĩ president nĩ anengerwo riboti ĩno no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ marĩ ũnduma-inĩ matiũĩ mũtaratara wega ũrĩa wahũthĩkire kũngĩgacoka gũkinya atĩ Ethekon na acio angĩ nĩ megũcoka kwamũrwo gũtongoria kamĩtĩ ĩno ya IEBC. Mũng'ethanĩro naguo ũtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩ ũkĩrĩire wamũrani ũyũ wa IEBC magĩkĩrĩra ciũria andũ amwe arĩa mamũrĩtwo arĩa maratuĩka atĩ marorwo nĩ maroneka nĩ aruna hakuhĩ mũno a president William Ruto, na arĩa angĩ gwacoka gũtuĩka nĩ aruna hakuhĩ na hihi ona aruna a gĩsiasa a mũndũ ta Raila Odinga. Ũcio no ũndũ ũmwe tu. Mwena ũyũ ũngĩ kwĩna governors arĩa maregete mũgayo wa ciringi birioni 405 iria magaĩirwo makoiga counties no ciamũkĩrire ciringi birioni 536. No thĩna ũyũ nĩ ũroneka nĩ ũkũneneha mũno na mũno makĩria tondũ president nĩ atunyĩte magavana ciringi birioni 11. Ici nĩ mbeca iria ikoretwo ikĩgucanĩrio cia waki wa barabara. Governors nĩ marĩkĩtie gũtunyũkithio ciringi icio birioni 11. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩgũthiĩ kũrakaria magovernors, nĩ kĩũndũ gĩkũmararaka, na ũyũ nĩ mũgucanio ũngĩũka nginya kũhinga kana kũhĩnga maũndũ megiĩ ũthondeki wa budget, na mũno ũririkane ngwatanĩro ya thirikari nene na thirikari cia county, thirikari cia matũra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtakoretwo gĩgĩthiĩ wega, koguo gaka nĩ kaũndũ gegũka kũhagũra ngwatanĩro ĩkoretwo ĩthiĩte terĩ kũmoca. Counties nĩ ikoretwo na mateta oho nĩ mbeca ciao gũcerithĩrio, nĩ kũratuĩka ta thaa icio gwatĩ thirikari ĩna thirĩ wa counties wa makĩria ma ciringi birioni 162, na counties nĩ ikoretwo ikiuga nĩkĩo maũndũ mamwe matarekĩka, ona counties nĩ ikoretwo ikiuga nĩkĩo mathirĩ matararĩhĩka tondũ hĩndĩ ciothe makoretwo mategũtũmĩrwo mbeca ũrĩa kwagĩrĩire kuma kũrĩa gwa thirikari nene. No ndeto ĩno ya budget
haha ririkane ona muingi naguo ni urucuthereria na muingi ni weterere na hiki nigetha mone ni maundu mariko meho giki ni kiundu kiria giatumite kugia na mwambururuko wa Gen Z na rita riri andu me maitho na andu maikarite me mateti nigetha mone kana ni megwikorwo makireherwo magoti meru tayari kwina ndeto ati irio cia mahiu na ndawa ni igukorwo ikiongerereka thogora ni undu wa kweherio hari indo iria cietagwo zero rated kiundu giki ni kuga thogora ni ugukorwo githie iguru wa guthondeka indo icio na thogora ucio wa thiguru ni kuga aria megukorwo makinengererio ngarama eno ni ahuthiri a indo ici ikiri kiundu kingiuka gutwika tari gutha kuri murimi andu no hindi marakorirwo maigwo riboti ya uria uchumi naguo thukite ino ni riboti ya utitwo ni ruhonge rwa ndari guku bururi-ini na riboti ino roigite ati uchumi wa bururi wa Kenya uhiukite na makiria ma ciringi trilioni imwe na ati mawira macokete thi magacoka toria twari hindi ria twena githina gia covid oririkane hindi ya covid andu ni mamenyaga mawira mothe na economy ni ta kurugama yarugamite na kuigwa ati mawira magite magacoka thi ta gikiro gia hindi ya covid ni kuonania maundu matikoretwo magithie wega bururi-ini wa Kenya uhiuku wa economy ni kuma iguru ria 5.7% nginyagia gikiro gia thaa icio gia 4.7% ni kiondo iga ciringi ta trilioni imwe ni ciurite kiundu-ini giki riboti ino ni roigite ati andu aria andika mawira nao no guthina marathina ni undu wa magoti maria marathie na mbere na kurengwo aya ni andu marateta makoiga ni mandikitwo wira no mucara wothe urathie magoti-ini na andu aingi kuratwika andu maragura tu o indo iria cia bata ni undu wa mathina maria makoretwo menamo giki ni kiundu kia mwanya ati andu aria marakaya muno ni andu aria mangitwo ni andika mawira no warora gutire kindu marainokia tondu mbeca ciothe irathie magoti-ini gatheti ino gatariria maundu maya mothe nega ikorwo ikimarikiria muno no ngithie na mbere na maria mangi me gatheti-ini ino ya Daily Nation riu ni kumbukite uria kambuni nene cia wendia wa ngathi irathondeka vaida ndungu wega ikendia ngathi iria itararihirwo magoti ngathi ni ehereirio magoti nigetha andu makorwo makimigura na njira ya raithi no kambuni cia wendia wa ngathi na kambuni nene cia wendia wa maguta itikoretwo ikireka a Kenya magunike na kiundu giki gia kuhererio magoti kambuni ici ni kuratwika ati cio iraihuria mutungi wa kilo 13 wa ngathi na ciringi 1,261 no cioka kwendia mutungi ucio ikawendia ciringi 3,200 na haha ni kuga ati kambuni ici irona vaida ya gikiro kia 156%. Thirikari mweri wa gatandatu mwaka muthiru ni eheretie igoti ria 8% ria VAT hari ngathi ati nigetha ngathi igira ithina nigetha andu aingi mahimberie uhuthiri wa ngathi handu ha kuhuthira makara kana hi kuhuthira ngo oho ni kuheririo igoti ria 2% ria ritagwo ria RDL no kuheririo igoti ria 3.5% igoti ria ritagwo ria import declaration kana IDF no ngathi ona magoti macio mothe meheretio no irathi na mbere na kwendio goro ona muno thogora wa maguta na ngathi thoko-ini ya kimabũrũri thaa ici uguo kuratwika withi uyu ni thogora ukoretwo ugithi na mbere na guikuruka ona thaa ici uguo withi gikiri kiundu gikiriga ati thogora uyu withi ngathi no irathi na mbere na kwendio goro ni kuroneka maundu maya mothe mukenya wa kawaida ndaragunika aria maragunika nendia a maguta na ngathi tondu na mehereirio magoti marathie na mbere na kwendia ngathi goro na marendia ta matehereirio magoti mutungi wa kilo 13 thini wa kambuni ya Rubis Kenya urendio ciringi 3,140 no marawihuria na ciringi 1,300 Total Energies na Vivo Africa aya Vivo Africa niwe ni mutungi wa gas wetagwo Afrigas oyo marawendia mutungi ucio ndagweta wa kilo 13 marawendia ciringi 3,190 mehereirio magoti nigetha mekorwo makienderia mukenya ngathi raithi marendia oria mendagia koguo oni marathie na mbere na guthondeka faida magathondeka faida wega ngiuga kurikina maria megatheti rucini rwa umuthi ngombo iria andu makombete vengi cia kugura migunda cia kugura nyumba na kugura ngari kuranoka na ngombo ici gukoneka itingirihika riu ni kuroneka ngombo ici ni ikinyite igongerereka igakinya ciringi bilioni 173 aya ni andu mathire vengi makigura migunda makigura ngari na makigura nyumba na mbeca cia ngombo no riu uthuthuria wa Central Bank ukonania ati ngombo cia maundu maya iria itangihota kurihika ni ciringi bilioni 173 uthuthuria mweru wa Central Bank ni uroiga ati ngombo ici itangirihika kuongerereka ciongererekeire na gikiro kia 18.7%. Uyu no ndungironania andu ni guthina marathie na mbere na guthina uyu no ndungironania uchumi wa bururi wa Kenya ndurathie wega uririkane mundu ukombeirwo mbeca cia kugura mugunda kana kugura nyumba ona kana kugura ngari uyu ni mundu bengi thuthuritie na mundu uyu akoneka ena uhoti wa kuriha riu ukiuga ndangihota kuriha muthenya wa muthi ni kuga he undu wikikite kuma indi ria akombeirwo mbeca na undu ucio hihi ugatuma aremwo ni kuriha ngombo yake hihi ni wira wake guthuka kana mundu uyu kufutwo kana mapato maria akoragwo akiona mapato macio magakorwo ni mathiete magikunderaga nikio ro muthenya andu no gutahwo maratahwo warora ngatheti-ini kwina page na page cia andu aria marahurirwo ngengere
Gatheti ino raiga andu mena mahinda marito muno na makiria ahoria biashara iganda nyingi nacio ni ikoretwo itekwandikana mawira iganda nyingi no mawira irafutana ni undu wa uritu uria wikwo ririkana iganda ni ikoretwo igikaya ni undu wa magoti na uthuthuria wa Central Bank uroiga sekta ya miako iguthitwo iguthaine ne muno hamwe na sekta ya ukui ni undu wa indo ciothe gukorwo ciena goro. Central Bank nirona ni ati ngombo iria itangirika thiini wa maundu maya ma real estate ithiete iguru na gikiro gia 16.6%. andu aria makombete mbeca makagura migunda kana makagura manyumba oririkane aya ne andu nginya ria moete ngombo cia mortgage kuratwika ici itangirika ithiete iguru na gikiro gia 16.6% nginyagia ciringi bilioni 118.6. ngombo iria nacio itangirika thiini wa sekta ya ukui nacio no guthii ithiete iguru na gikiro gia 23.4%. ni kuria na report iroigite andu ni matigite kugura ngari muno makiria nginya ngari cia biashara toria andu makombaga mbeca magure matatu andu ni matigite maundu macio ni undu wa maundu maya mothe kugia goro. no riu thina ni ati ona vengiri itirakombera mundu wa Kenya muhuri wa biashara wa kawaida ndarakomberwo mbeca ni tondu mundu arathi gukomba mbeca agakora maracindana ngombo na thirikari macio na mangi maingi ni maundu me gatheti-ini rucini ruru niguo kuri